Ngatho cia mwanya umuthi twi thukuru-ini wa muthingi wa Matundura guku ni Kinangofu, na ino ni imwe ya ceceni iria cikoragwo cigiikirio kura guku thiini wa gicigo bunge gia Kinangofu. No ni undu wa wandikithia wa kura, mihango ya umuthi thutha wa kurugurio, andu magukorwo makiandikithirio haria ceceni-ini ya biacara ya Matundura iria iri kilomita ta 1 kuma haha. No tukorwo tukinyitanira na amwe a ikaria guku tukigua hihi matanya mao megie mihango iria irikitie kwanjiriria umuthi. Ritwa riaku na hihi ritana riaku na murita muingi murona atia mihango ino? Ritwa riakwa njitagwo John wa Kariuki kuma guku Kinangofu, na nitui ati process ya ku register andu aria mata registered na kana kugia na kura ni kwambagiriria muthenya wa umuthi, na matanya maitu ni ati mundu wothe kana youth aria makoretwo mahetwo ibandi na matireyandikithitie ni turahoya ati meumirie meyandikithie, tondu kura ni haki ya kila Mkenya, nigetha hindi iria gwakinya ni gumike matua kura ni iteithagiria mundu gutua matua. Koguo ni turahoya aria mundu wothe uteyoete kura eumirie thiini wa stations iria megukorwo makiambiriria, nigetha mahote kwiyandikithia na nigetha magakorwo na kura ya kutua matua maria magiriire ma hindi iria ya guikia kura mweri 2027. Uguo ni turamahoya ati andu meumirie, mundu gikorwo akienda gucenjia kura haria aikagiria kura ni akwenda gucenjia onao no maraheo that opportunity, nigetha maona meumirie moke matigirire ni macenjia kura, nigetha mundu aikirie kura haria hothe agikorwo he hakuhi muno nake. Ni ngatho ngorwo nginyitanira hihi na mbeu njithi na rio kurutaga kofia kau. Hihi tuonete mbeu njithi makoretwo makiyumiria mageka mirurungano turenda mogaruruku, hihi ri ni ihinda mabatie kwiyumiria nigetha magakorwo makinyita itemi? Thengio muno, njitagwo Gicanga wa Wanjiru, muikari wa guku Matundura. O toguo wauga ni wega mbeu njithi itige kwaria ona kanua tu, iyumirie na njira nene, yoe kura na aria matoete ibandi meyumirie moe ibandi, nigetha uria marenda gwikirwo ri magekirwo hatari kuuga na kanua. Kura niyo ikauga mwaka-ini wa 2027. Uguo ni wega mbeu njithi yothe meyumirie nigetha moe kura na aria matari na kura makioa ibandi. Ni ngatho gicimu o ta uguo mwakigua guku mihango ikwambagiriria kana ikuruguragirio kuria mwena wa Olkalau Huduma Center, na icoke tambio ngina wabici-ini cia ABC guku matura-ini. Na o ta uguo kuona guku ni thukuru-ini wa muthingi wa Matundura, na mumbunge wa Kinangofu onake ni ukoretwo ekinyia guku niwe kwenya wa thukuru gukorwo agicemania na aciari ona kumahinyiriria bata wa gukorwo makinyita itemi kana guthingiriria ona ciana ciao gukorwo cikinyita itemi hari kurehe ugaruruku bururi-ini uyu kuhitukira njira ya gucuka miti, na undu ucio no ukinyaniire marikia kwiyandikithia ta aikia kura. Gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku thukuru-ini wa muthingi wa Matundura, Kinangofu, kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure.